Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Embaringo hũgũrũrũ-inĩ cia mũtitũ wa Aberdare, aciari gũkũ matironaga thukuru ũyũ to kũhingũrwo amu cioro gũkũ nĩ irĩkĩte kũhoboka kumana na mbura ya munĩko ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Icera ritũ thukuru-inĩ ũyũ rĩkĩonania ciana igĩteithĩria cioro-inĩ cia mbaũ iria itarĩ na ũthiũ mwega, kũrĩa aciari marauga cioro cia mahiga no igĩrĩ tu na thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo makĩria ya 500. Hamwe na ũguo makiuga thĩna wa irathi naguo nĩũkĩrĩtie njano, kuona mũmbunge wa Ken Njoroge wa Wainaina amakĩire o kĩrathi kĩmwe tu kuma aingĩre wathani-inĩ na marabatara irathi 4 cia grade 1 nginyagia grade 4 amu ciana nini irathomera irathi cirĩ na heho na rũkũngũ rũingĩ. Tarĩu tũngĩrora mwena wa cioro ciothe irĩ hakuhĩ kũgĩa, na tũtirauga cukuru ĩno nĩ kũhingũrwo, to cioro citũ cirĩ hakuhĩ kũgwa. Mwena natharĩ naguo ona tũrugĩ tũtikũgĩa ciana ingĩ, to natharĩ itũ nĩ kũgwa aragwa, ona ciana citũ ihana o rũkũngũ. Rĩu nĩ tũngĩhoya thirikari na njĩra nene ĩtuĩke ya gũtwakĩra cioro na ĩtuĩke ya gũtuoerera kĩrathi kĩu kĩa natharĩ. Nĩ tũngĩenda kĩrathi kĩu kĩa natharĩ kĩararamio na gĩakwo wega, ũndũ twana twitũ tũrĩkenagĩrĩra gĩthomo gitũ. Kũrĩ ciana nini irathomera irathi cia mbaũ, na irathi icio cia mbaũ rĩ kwa mahinda maya matukũ maya tũratũra ti environment ti njega. Gũkũ nĩ kwa heho, ciana citũ nĩ ikoragwo na mĩrimũ, homa, na nginya ũkona drainage ya maĩ no a challenge, tondũ ũngĩrora cukuru ĩno itũ yakĩtwo kĩanda wa taũni, koguo overflow yothe ya taũni nĩ ikũrũkaga na gũkũ mwena wa cukuru. Koguo nĩ tũrabatara irathi permanent kũndũ drainage irĩ njega andũ ũndũ itangĩ kũrehe mĩrimũ thĩinĩ wa cukuru ĩno itũ. Aciari aya rĩu makiuria andũ a wendi mwega thirikari ya kaunti ũndũ ũmwe na mũmbunge wao kũmanyitĩrĩra nĩguo mahote gwaka irathi ici na cioro, kuona nginyagia ciana cia natharĩ itirĩ na kĩoro, kuona onakĩo nĩ kĩrĩgĩte kũhoboka. No tũroka kũringithania cukuru ĩno itũ rĩ na cukuru ingĩ tũrerwo kũrĩa tuonaga TV-inĩ cia andĩndĩ rĩ, tũkarigwo kaithuĩ arĩ kĩ twekire, tondũ ũngĩringira natharĩ ĩrĩ harĩa itũ, natharĩ ĩrĩa ciana citũ ithomagĩra, ĩrĩa ciana aitũ maciarĩ mathomeire na ithuĩ noko tũrathomeire, ciana citũ no kwĩire cioro nĩ kũgwa ciragwa, ciana cithiaga cioro cinamĩrĩire, na twĩna thirikari ya kaunti ĩrĩa ĩngĩtũthondekera natharĩ ĩyo. Twĩna kĩndũ mwaka ũmwe na nuthu kuma twagĩaka na rĩu nĩ gĩtuĩkĩte gĩa kũmomoka. Ũngĩrora mwena ũrĩa waku wa right, kwenda kuga twĩna koro kanini mũno makĩria karĩa kararĩ ka natharĩ, na gwenda kuga niho arutani marakorwo magĩthiĩ na nĩ koro kanini, koro ga kanyũmba kamwe ga kamũrango kamwe na karũngie nĩ ka tũrũbaũ na gatirĩ na ũrĩa kangĩkorwo atĩ gakĩhoro ndigakonania standard ya mũndũ. O makiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona mũjumbe wao agĩthiĩ na mbere na kũheana irio, ũndũ ũmwe na gũtabania mĩcemanio ya kuga nĩ andũ marahũra njeki handũ ha kĩgĩna kĩu mahũthĩre gwaka mathukuru na mabarabara. Ngĩribotera Kameme TV kuma thukuru wa Embaringo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni West, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.